Alright. Ndakugeithia muno mwiroreri. Ona muthikiria wa channel ya kwajega muno ya level Dr. Mwangi wa Njoga. Ni muthenya ungitwacamania nawe. Nigetha twaliririe undu ungi ukota gutaithia ruriri rwitu. Undu ungi ukota gututaithia psychologically. Ona ningi. Undu ungi ukota gututaithia mentally. Tondu muru ni abatara gukorwo ari fit holistically. Maundu make mothe makorwo mari mega. Woko ni tukirumanea na nini ngatho nyingi muno ngucokia na ukaririkana gusubscribe na ugacoka ukaririkana gushare nigetha uhoro uyu ugikinyira andu aingi o ta uria kwahotekeka thenya umuthi ndina nyimujitaga brain teaser kana kaundu ga gucanjamura meciria na hakiri ciaku to test your IQ uria ehana na nijui at the end of this lesson ni ukorwo we enjoy na maundu macio ni magukorwo mari mega. Itikila kutuwana hamwe nanie, ginya mwisho wakidu itaguo paso, kana mwisho wakidu itaguo brain teaser eno. Thank you. Mudhuri, ala kinya hede, ala igwa nwala amethe eno. Na toda kweda utigila siyanasi ya kevena. Mudhuri wa lokile, ala deka wheel. Na vino wa wheel yake, ala dekile number one, aloiga mugunda wake waeka ithathatu ugairwo ciana ithatu igairwo ikwari ciganaine ogwo mwana wa mbere aroka araheo ika igiri wa keri araheo ika igiri wa gatatu araheo ika igiri na undu ucio urari muhuthu muno muno makiria riu haria hararehire thina ri ni hindi ri arathire arakorwo will second part ni aradekete uhoro wa mbulici yake ikumi na mugwanja mbulici ciake ikumi na mugwanja uthikiriria wakwa aratigete wiro aroiga mwana wake wa mbere aheo wanu ninth mwana wake wa kere aheo wanu third mwana wake wa gatatu aheo wanu half leo thina urokeire haha ule wa mbere nigetha heo wanu ninth, ya mburi ikumi na mugwanja, nikuwa ni mburi imwe na kienyu. Wa keri, nigetha heo wanu that, ya mburi ikumi na mugwanja, nikuwa ni mburi ithano na kienyu. Wa gatatu, nigetha heo wanu half, ya mburi ikumi na mugwanja, uguo ni kuga ni mburi inyanya na kinuthu. Maragiika muno. Na marari guo magwe katea. No mwanake ole mukuru. Aloi hega thulie. Zaino waitola lele ni koge. Gathuli gakuru. Na maroi ga mago thie ginya haliko. Negeza mazie. Makaho ekelela. Negeza kamele. Ulea mako hota koga ya bolishi. Tutana kinya hega thuli ka utone hoto thie tele. Negeza tuigo hega thuli ga kage ya kirele. Ugahota kurugamia video na urugamia nini wabe wike madhafu maku wega uyulie koro ni wewe ali na task kana wiro uyu ungiekire atia yake ngohe o nuthu dagika nigetha ukorwo na warikia wika madhafu macio ugicokereria ukorwo wina haja na tonie dikuba mitabo ini wano ukurugamia video yaku hanini nigetha wana warugamia weka madhabu tugicokereria unjire kana ungukwira kana utukoro ne gathuri gaka kana niguo wewe kire kana niguo ngika muthuri uyu wari muthuri mukuru mugi athikiriria rugano rwa ciana ici ciothe na akeigua ni mburi ikumi na mugwanja acokire ogicegu gwake akiruta mburi imwe kogu mburi ciothe igiuka mburi ikumi na inyanya. Tagitega matu maku wega tondu ikani ukumenyete. Kana hihi ukumenyere haha. Mburi iria cioka ikumi na inyanya. Muthuri uyu mwana wa mbere akirwo aheo wanu ninth. Ya mburi ikumi na inyanya. Wanu ninth ya 18. Icio ciukaga kenda. Kogu acio ami wa ninth of 18. Ciukaga mburi igiri. Kogu mwana wa mbere akiheo mburi igiri. Na akiguo kando. Muthuri uria agithie na mbere agithoma wheel
ekiwa nake mwana wa keri eritwo aheo wanuthad ya burire 17 tondo ru ne buri 18 wanuthad ya buri 18 ne buri 3 kogwa yuka keho wanuthad yake ne buri 3 akiehera uryo ngina ke wa muisho ne atwigete heo 1.5 ya buri iria muthuri atigite kogwa 1.5 ya buri 18 ne buri 9 mwirori na muthikiriria wakwa ugi wi mbere ya hinya ika mathabu maku wega ule wa nunaemf aheo buri igiri ule wa nuthadi aheo buri ithathatu icio ni buri inyanya ule ungi nake ule weritwo aheo 1.5 ya buri iria 1.5 ya buri 18 ni buri 9 koguo tuwe buri 9 tucoke tuoe buri iria ingi ithathatu icio ni buri 15 tucoke tuoe buri iria ingi igiri icio ni buri 17 ciatigara buri imwe buri imwe muthuri akimioya akiinuka nayo gwake mucii uguo niguo hotire kugaya buri iria 17 kuringana na uria wiro yathomaga ndireciria hau tukinyiritwo twana wega wendio solution ukumionete atia agikorwo ukumionete na njira ingi hihi no gukorwo hau ni ukuhititie na no wega nigetha na no wega tondu no wakimenya kindu gitagwo uria muthuri ucio agaire na akiinuka ciana ciothe ciganeire na akiinuka iganeire na akiinuka na mburi yake theme ya maundu macio there is solution for everything leke tuingire thiini wa session 2 nigetha na ho tuigue uria tukwaria ni tondu hari ukaundu kangi gwikurehera o riu ndagika ino alright ni wega riu tuingire thiini wa session 2 nigetha turikie tuthii undu ucio ngi na haha nie ndigukuhe hanja leke uthii wike utuirio uyu nigetha onawe ukigie na jukumu kuri kaundu weka muthamaki umwe ni aragire na iruga na ri ari na iruga areta andu moke marie na manywe na aramathinjira nguku na aramathinjira mburi marikia kuria na kunywa ni maracokire mararugirwo thubu na thiini wa thubu uria urareho hararari na ciongo 11 na maguru 30 11 hands and 30 legs thiini wa thubu ucio kiuria gakwa ni kihuthu muno makiria harari muthuri uyu ri arathinjite mburi cigana na nguku cigana gucokere ringi muthikiriria na mwiroreri wakwa muthamaki arari na iruga na ri ari na iruga arathinja nguku na arathinja mburi thiini wa thubu uria maranyuaga ni marakorire thubu-ini hena ciongo 11 na arakora hena maguru 30 kiuria giakwa ni kihuthu muno makiria muthamaki uyu muthuri uyu ri arathinjite nguku cigana na mburi cigana ika mathabu macio na ujokerie kiuria kiu hau kienda twambe tuone andu aria magwaga kirathi stay tuned nginya tuthii tabarira-ini ingi na uhoro ucio ni gukorwo uri mwega.